Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ wa mohoro: mĩhang'o ya o mũthenya gũtharara taũni-inĩ ya Rumuruti, kaunti-inĩ ya Laikipia, thutha wa arĩmi gũkanĩrĩra na arĩithia mahiũ thutha wao kũingĩra na kũrĩithia mahiũ mao mĩgũnda-inĩ yao. Minista wa gĩthomo Professor George Magoha kuga mũtaratara wa gĩthomo wa CBC no gũthiĩ na mbere ona thengi wa ũregani mũnene kuma kũrĩ ikundi mwanya mwanya. Because I'm part of the mountain, Munene. Yeah, from the east side, I'm part of the mountain. If anything was to happen to this mountain, people downstream would die of, apart from anything else, lack of water. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka gũcemania na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kũrung'a ciĩgiĩ ũteti wa Kenya mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Na seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata kũria Senate ĩthuthurie kĩrĩa gĩtũmĩte arĩmi arĩa matwaraga iria thothaitĩ-inĩ ya Murang'a makorwo matarĩhĩtwo mbeca cia iria rĩrĩa mendetie gũkinyanĩria na rĩu.